Aikaria ya Anyayo Estate marũrũnganĩte nginyagia ihingo-inĩ cia ciaya iria maugĩte nĩ ciĩtahĩirwo makĩenda macokerio. Ona thengia wao gũkorwo makĩrũrũngana na njĩra ya thayũ, maratũngio mbara ya mahiga nyuguto nĩ gĩkundi kĩa nyanake kuma thĩinĩ wa kĩaya kĩmwe kũrĩa mwako ũrathiĩ na mbere. Aikaria ya maugĩte ciaya ici nĩ ciĩtahĩirwo nĩ andũ makĩenda kwĩguna nacio, ona thengia wa gũkorwo citigĩtio hau kwa mĩaka nĩguo ihũthĩke gwaka tabarĩra cia mũingĩ. Plot 817 is meant to be a public primary school. And as you can see where we are, right at plot 817, what you're seeing there is not a public primary school. What you're seeing there, this land has been grabbed. Andũ arĩa mokire gũkũ 1999 mendeirio on a plan, makĩrwo atĩ nĩ marĩkoragwo na cukuru, nĩ marĩkoragwo na social amenities hall, nĩ marĩkoragwo na secondary, no rĩu mĩgũnda ĩyo yothe nĩ yoirwo na nĩ yoeragayanwo gũkũ baribari. Rĩu aikaria ya maugĩte no nginya macokerio ciaya ciao, kuona igoti nĩ rĩgirĩtie waki ũyũ, kwaga ũguo megũthiĩ na mbere na kũrũrũngana. Tuko na barua kutoka kotini ambayo inasimamisha ujenzi, lakini ujenzi unaendelea. Ni tũgũthiĩ na mbere kũrũrũngana nginya haki itũ to make sure nĩ twamĩnyita ĩrĩa ĩkuo ma develop na ĩrĩa ĩngĩtigarĩte rĩ matũthondekere ta kĩwanja gĩkĩ twĩ nakĩo haha. I want my land back, we want school back. The unrest that is in this nation which we have experienced this term, I wish we had a school here because my sons could not have gone to boarding school. Oho nĩ mokĩrĩirie atongoria a mwena ũcio nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũmatiganĩria rĩrĩa maramabatara. Babu Owino nĩ tũrenda tũmenye kũrĩa arĩ. Tũkĩrũĩra mĩgũnda ĩno rĩ, mũrũgamo wake nĩ ũrĩkũ haswa. Tũrenda tũmenye kana ena ithuĩ kana ndarĩ na ithuĩ. Sisi ndio wapiga kura wa MCA, sisi ndio wapiga kura wa mbunge, na hawa wakilishi wetu hawaungani nasi wakati mambo haya yanaendelea. Kiangalia social media yuko runda, kidogo kidogo yuko kileleshwa. Kwani sisi ni watoto wa nani? Gĩkĩ nĩkĩo gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa eka 3 kĩrĩa aikaria ya Anyayo Estate mwena wa Embakasi maratetia gĩtahĩirwo, no maugĩte megũthiĩ na mbere na kũrũĩra kĩrĩa gĩkĩao. Ona thengia witũ gũcera gũkũ tũgatũngio haro ya mahiga. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nyayo Estate mwena wa Embakasi, mũciĩ mũnene wa Nairobi. Njĩtagwo William Wainaina.